Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩekũrorete na gakũgitĩra wiki ĩyo yothe, na guoko gwake kũrĩ hinya nĩguo gũkuĩte, nĩekũhe hotani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩtũngana namo, na nĩwonete tha ciake na ũtigi wake irĩ hamwe nawe. Ririkana nĩahĩtĩte, ndarĩ hĩndĩ agatũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika. Wega wa Ngai na tha ciake itwaranaga hamwe na ithuĩ. Ndingĩrĩriganĩrwo atĩ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa tũrehoka Ngai nĩegũtwambararia. Ngai nĩegũthiĩ na mbere agĩtuonagia ũhoti wake na hinya wake thĩinĩ wa maũndũ twanageria na twanaremwo, kũndũ tũtũraga tũhanĩte ta twakwamire. Ngai nĩegũtwambararia na nĩegũtwambatĩria mwaka ũyũ. Nĩtũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha hinya wa kwambatĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ ũrekererio? Na gĩthũngũ tũroria, what can we do to unlock our potential? Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha hinya wa kwambarario nĩ Ngai ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ ũtuĩke wa kuonekana? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩũria na nĩguo tũkoretwo tũkĩaria kahinda gaka gothe. No mũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na topic iyo, no ndĩrenda twambe twĩririkanie maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria. Nĩtwaririe ũhoro wa Hana. Ndamenyaga atĩ ona mĩaka ĩrĩa yothe atũraga ahoyaga Ngai, hinya wa kwambarario nĩ Ngai. Ririkana nĩwe waigire Ngai ambararagia mũthĩni, akamaruta rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, agatũma aikaranie na nene. Hinya wake wa kwambarario wari oro thĩinĩ wake, kana Ngai nĩamũhete macabi ma kũhingũra mũrango ũcio. Na rĩrĩa Hana, maandĩko ma Ngai maigaga, athiire akĩitũrũra, akĩneana ngoro yake kũrĩ Ngai, akĩmwĩra Mwathani, rora Mwathani, ririkana kinya ĩrĩa gĩcigo mũtumia nĩanyuire, mũtumia kĩrĩa anyuĩte. Maandĩko maraiga atĩ rĩrĩa Hana aitũrũrire ngoro yake kũrĩ Ngai, Ngai akĩmũrathima, akĩmũririkana na akĩmũhe Samweli agĩtuĩka wa kũmwambararia. And in the same way, twathiĩ kũrĩ mbere ya Ngai twĩna ũma, tũtekũhithĩrĩra, twĩre Ngai ũũ nĩguo kũhana. Ngai ndarĩ na hinya wa gũtwambararia na ndarĩ na hinya wa gũtũrathima. Mũtumia ũrĩa nake waitĩrĩirie Jesũ maguta magũrũ, maandĩko maigaga mũtumia aciarĩ mwĩhia, na ngwĩciria nĩatũraga eriragĩria gũcemania na Jesũ na agarũrĩrwo mũtũrĩre wake. Ũcio Wirekererie arĩ na kĩo kĩa goro mũno, maguta ma goro mũno, agĩthiĩ agĩitĩrĩria Jesũ nyarĩrĩ. Maandĩko maigaga akĩrĩra, akĩhura magũrũ make na maitho na njuĩrĩ yake, agĩcoka akĩmũitĩrĩria maguta macio. Na tũrona atĩrĩrĩ, indo cia bata iria tũkorwo tũhĩmbĩire tũtũteithagia rĩ ta maguta marĩa rĩ, citware nyarĩrĩ-inĩ cia Jesũ. Nĩ unlock potential na nĩegũkwambararia njĩra ĩrĩa ũramwĩhokera akwambararie. Mũtumia ũyũ erirwo nĩ Jesũ, mwarĩ ndũkamake, mehia maku nĩ moherwo. Na reke ngwĩre, anakorwo andũ aya angĩ mati understandire, mũtumia ũyũ athire, onakorwo nĩ athuri marĩ ho, athire harĩ Jesũ akĩitũrũra na Ngai agĩtuĩka wa kũmũrathima. Nĩ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra wĩitũrũre, ũtige kũ make faces, ũtige gwĩtua, wĩitũrũre, wĩrekererie kũrĩ Ngai. Ũrĩa andũ mekuga reke mauge, nĩmekwaria na no marĩkoma, no reke ngwĩre wĩitũrũre kũrĩ Ngai na ndũkamake mahoya maku, maithori maku, wĩitũrũre harĩ Ngai, wone ũrĩa angĩgwĩkĩra. Tũcoke tũririkane ũhoro wa Hezekia ahoeirwo marũa ma kũmũruma, ma kũmũthereteni nĩ mũthamaki wa Syria. Marũa, na reke ngwĩre ti marũa oro ũguo, macio nĩ marũa makuma kũrĩ mũthamaki mũnene, na nĩamenyaga ũyũ no anjĩke ũrĩa arauga. Atwarire marũa macio kũrĩ Ngai akĩmwĩra, Mwathani nĩwe wombire maitho ona, Mwathani nĩwe wombire matũ igua. Agĩtwara marũa macio mbere ya Ngai, akĩra Mwathani, no reke marũa maya moke, na wange kũmacokia. Aigire ndigũcokia. Ngai nĩwe wamũcokeirie, Ngai nĩwe wamũcokeirie. Reke ngwĩre my brother, rĩrĩa wa receive report ĩyo ya ndagĩtarĩ, my sister, rĩrĩa waheo report ĩyo nĩ ndagĩtarĩ, wa receive marũa macio ma auctioneer, wa receive maũndũ macio marakũgia, thiĩ ma spread mbere ya Ngai ta Hezekia. Ĩra Mwathani nĩwe wombire maitho, nĩwe wombire matũ maya, ona wĩrorere Mwathani ũrĩa Hezekia ekire. Na reke ngwĩre, rĩrĩa unlockire potential ĩyo, nake Ngai akĩona kiuga nĩguo gwathiĩ na mbere, reke njũke. Maandĩko maraiga Ngai agĩtũma mũraika wake nahĩ agĩthiĩ akĩũraga thigari nyingĩ mũno cia Syria, makĩria ya 80,000. Na reke ngwĩre, Ngai akĩhonokia Hezekia tondũ nĩamũkaire. Nĩha ũngĩthiĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩitũrũre, wone ũrĩa Ngai agĩka.
na tũraria ũhoro wa Zakayo. Nake Zakayo mũndũ ũrĩa warĩ mũkuhĩ, no to ũguo, arĩ mũnene wa endia a mbia cia igoti, chief commissioner wa taxes. Hĩndĩ ĩyo andĩko maraiga agĩthiĩ akiuga aca, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa, ndikũmaka andũ mekuga atĩa, ndikũmaka gĩtĩo kĩrĩa ahetwo nĩ andũ. Akĩambata mũkũyũ nĩgetha onere Mwathani, no Ngai nĩ amuonete ona atanambata mũkũyũ, akĩmwĩra ndũkamake, nĩ mũkũyũ ũrĩkũ Ngai arakwĩra wambate, ũtige gwĩcũrania andũ mekuga atĩa. Andĩko maigaga gwĩtigĩra andũ nĩ iherithia, ũgũtũra na iherithia rĩu nginya rĩ, ko tangĩthiĩ mbere ya Ngai ta Zakayo wĩre Mwathani ndoka ũguo, ndĩ mũkuhĩ nĩguo, nĩ ndĩramenya ndirĩ ngumo njega, haha hena ihĩ na hena andũ marerorera, no nĩguo ka mbere ya kũrũngwo hamba mũtĩ, reke mauge ũrĩa mekwenda kuga. Nake Jesũ agĩtũngana nake na akĩgarũra mũtũrĩre wa Zakayo na akiuga ndokire gwetha na kũmatha kĩrĩa kĩũrĩte, ona ũyũ nĩ mũrũ wa Ibrahimu, na Ngai akĩmũhonokia. Mwarĩ mũrũ wa ithe witũ, na korwo wa matha Jesũ, wiki ũrĩa wothe ũgĩkorwo gwĩka, kinya ũtũngane nake na nĩ ũkuona ũhotani wake na tha ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai witũ angĩrogocwo. Na nĩtũracokire tũraria ũhoro wa Gideon, ũcio nake atũraga ehithaga, ndeciragia atĩ andũ aya maratũma ehithe nĩwe Ngai ekũhũthĩra nĩgetha akagarũra na nĩgetha atuĩke wa kũhonokia andũ ake. Ũtũraga wĩhithaga, kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa family ũtũraga ũkĩũragĩra, kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũtũraga ũkĩũragĩra, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũregaga gũ-confront, na tokorwo Ngai nĩ ehĩtĩte ũndũ ũcio nĩwe ũgatuĩka solution. Thĩna ũcio mũinaga thĩinĩ wa family yanyu, we nĩwe Ngai ekũhũthĩra ũtuĩke wa kweheria ruo rũu na thĩna ũcio ũtũraga ũgwetaga, we nĩwe Ngai akũhũthĩra nĩgetha ũtuĩke wa kweheria. Gideon nĩ kwĩhitha ehithĩte kuma kũrĩ Amidiani, mũraika akĩmwĩra ko taramenya thĩinĩ waku kũrĩ na hinya, kwĩna ũhoti ko tangĩũrekereria, wirekererie kũrĩ Ngai wone ũrĩa Ngai angĩka. Na reke ngwĩre Ngai akĩhũthĩra Gideon na agĩtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri, agĩtuĩka wa kũhonokia andũ ake kuma kũrĩ hinya wa Amidiani. Na Ngai nĩ egũkũhonokia, nĩ eharĩirie gũgũteithia nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa andũ anyu, thĩinĩ wa family cianyu, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. My brother na my sister, tũraria ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra, kwĩrekereria Ngai, maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha ũhoro witũ wa kwambarario ũtuĩke wa gũkinya. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na ũrutani kiumia gĩũkĩte. Ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ na gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa wothe tũkoretwo tũrĩ naguo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũkaga ũgacemania na ithuĩ rĩrĩa tweiturũra, rĩrĩa twakwĩrekereria. Hana agĩkwĩrekereria, mũtumia ũrĩa warĩ mwĩhia agĩkwĩrekereria, Hezekia agĩkwĩrekereria, na Mwathani nĩ wamarũĩrĩire na ũgĩtuĩka wa kũmahotanĩra. My brother na my sister makĩrekereria mbere yaku na makĩiturũra Mwathani igũrũ rĩgiĩ mathĩna, mĩnyamaro, moritũ kana ruo marahĩtũkĩra thĩinĩ wa family ciao, mawĩra mao, biacara ciao. Mwathani tuĩka wa kũmona no tuĩka wa kũmahonokia. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũmĩria kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa na twakwenda thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, wĩkĩrathimo. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Tũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Asante sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno.